Njĩtagwo Daniel Njuguna kuma Uplands Limuru, Kiambu County. Ndĩna mĩaka 24 and I'm a youth and I'm proud to call the youth. Karibuni famu-inĩ ĩno yakwa ĩtagwo Panaito Poultry Farms, kũrĩa twĩna ngũkũ kuma 4,000 cia matumbĩ na cia nyama ci hau. Ndambĩrĩirie na ngũkũ 2, ndaheirwo ngũkũ 2. Ngũkũ icio 2 nĩcio ndambire ngĩrera ngĩona ndĩrona matumbĩ. Ndona rĩngĩ o mũthenya ngarogota matumbĩ merĩ o wiki ndakorwo ndĩna matumbĩ kuma rĩngĩ 6. Na ngathiĩ ngĩendia nduka-inĩ. Hĩndĩ ĩyo hau nĩho ndambĩrĩirie kũgĩa na passion ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ. Ngĩambia gũtura macini yakwa, ici ciĩtagwo incubator. Ngĩamba ngĩthondeka na mbaũ. Ya mbere ndiarĩ successful, that's mĩaka 10 mĩthiru ũguo, that's around kĩndũ na kũu 2012 ũguo. Nĩguo ndageragia gũthondeka incubator yakwa. Ngĩambia wĩra wa kũigĩra matumbĩ ma quails, hau nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na biacara ya kũiga quails, birds. Ngĩgeria ndiarĩ successful, no hau ndiakuire ngoro, no ndathiĩ na mbere gũ-perfect macini yakwa ya kũigĩra matumbĩ. Ndĩna macini 2, macini ya mbere ĩna capability kana capacity ya kũnyita matumbĩ kuma 3,000. Nĩ ngũiga matumbĩ 3,000 na thikũ 21 na nĩngũkorwo ngĩona njui ciakwa. Halafu on the side hena kĩrĩa nyamũ macini ĩngĩtagwo hatcher. Kuma incubator-inĩ matumbĩ makwa mathiaga hatchery-inĩ, harĩa rĩu tũcui twakwa thiaga ngĩoya tũcui tũrĩa tũmĩte ngĩtũtwaraga brood-inĩ kũrĩa kwĩna ũrugarĩ. Order nĩ ingiuga it's huge in Nairobi, Kangemi, Huruma Center, Thika. Kũu nĩkuo ngoragwo ndĩna, there are some hotels. Ndĩna andũ me kũu manjoyagĩra ngũkũ ciakwa. Ngũkũ ĩmwe 1.3, 1.5 ndĩmĩtwaraga kũu na kuma 400. Ndĩmarutĩire wĩra wothe. Na nĩ nyona nĩ heaga mbeca na ngahota rĩu ndendia ngahota gũcokia stock ĩngĩ ya ngũkũ. He andũ erĩ ngoragwo njandĩkĩte famu-inĩ ĩno, na at the end of the day nĩcio cindĩhaga na cikarĩha rĩngĩ operations cia gũkũ na cikarĩha rĩngĩ ta andũ tacio. Nĩ ahotaga kwĩrũgamĩrĩra na arĩa tũngĩkorwo tũhatĩrĩrĩkĩte akahota gũtũteithĩrĩria. Wĩra waingĩha nĩ njokaga ngekĩrĩra irio, ngekĩrĩra ngũkũ irio, rĩngĩ tũkarogota matumbĩ na at least nĩ nyonaga kĩndũ. Okorwo nĩ hwaĩ-inĩ nĩ nyonaga kĩndũ ta 450. Ta rĩu harĩa nginyĩte thaa ici ona ndingĩenda mũndũ ngũthi kũhe wĩra. Thaa ici nĩndĩyandĩkĩte na gakorwo ngĩandĩka andũ arĩa njandĩkĩte, no hatirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ ngorwo atĩ ngathiĩ atĩ gũtwarĩra mũndũ maratathi makwa he wĩra. So ingiuga opportunity cia wĩra ciho na andũ ethĩ tũhũthĩre opportunity iria twĩnacio. We are energetic na tũtige kuuga gũtirĩ na mbeca ciĩkuo. Macini ici cia gũkomereria na gũtũrĩkia matumbĩ Daniel Njuguna acithondekete kũhĩtũkĩra ũgĩ wa meciria na moko make. Haha nĩho atindaga tondũ nĩho onaga ũboco wake wa o mũthenya na oho akahota kwandĩka mbeũ njĩthĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyambarĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.